nä å hotaga tondå kanitha gaku enda må hunjia aku araingä na ngoma kå tubunjä rwo mathabau rehe mbeca ngårute kä rumi rehe mbeca ngårutä re mehia rehe mbeca njä re ngai akå rekere nonsense gå tirä må ndå athä å ngiuga å rekerwo må kohä ga mwäkwo atä andå arä a mathiaga kanitha må thä nä må thire kå iwo nä ndaigua kwä megwä kä ragwo ngobia na makerwo thiä ngobia ä no kå gita gä angä kå menyagä rä ra angä gå tongia ngae gwä ke atä a no nä mekire wega må no nä gå tå ma video tandå mä rai ndå mä rä rio no kå ndå mä ire karinki kau na kandirikana ndä gacäbire Kiengei akiuga JCM is not a church nä ndå aya mwanjäraga nä raruma kanitha kanyu haä Kiengei nä igire kanitha kanyu nä community ti kanitha tandå mä rai video mandä ko macio må ndå å ndå mä ire JCM is not a church ona ndinatinda ngä gä thoma kå ngä to ngwendaga taitå no uka wa Nairobi muthe Kiengei JCM is not a church is a family a community that care for all full stop icio ingä nä story ya kå må heaga advertisement no nä amwandä må thi Facebook yake korwo ndä rahenania na ihenya atana cenjia må kwende ata ena edit tondå edit mwene no ahote kå edit rä kä å rä kwenda ningä koraga andå angä marahenania nä marathä te no nä editing mekaga ya video iria mandä kä te cia hä ndä ä yo rä u akiuga JCM is not a church. It's a community that care for all. Otorona if we care for all. It's not a church. Shiro Inokran is not a church. JCM is not a church. Nenda mwirite kumoke bereria yali church ile kia eta kwatia. Nike gei refu ya nene hirio. No ni dwa ogui wanyu no limori. No ginya jikire gikuwa hajo kia giwe na medarafa ni tamurute besa. Iwe maragura makuwa ma medarafa. Ni ro ni brother ya Saitoti. Ewe Saitoti. Newe wamuhu usi nowe Saitoti. Wamuhu wamehiwe gawanako. Brother ose kwa brother ya JJ gitai. Na mundu ucio ti hende mbiriria mutikaiga ni kiki athacaria atwire aragio guo ni ndu andu aria maramumenyeira kana ira marandomira video ciake ni ndimui ona JJ no wake makiu gia thuri oko mutimenyaga athuri se me Kenya gutiri kwagwo serious ni aidi no ndageria kumwira mutihingukaga we wa muhihu anga wa mahihu anga wa muhihu niwe ucio ndete ona ndiratinda ngihingura ni akiama gia thuri at the same time ni ahunjia thore mathia gutinia we kanga ciama cia kunyua muratina wa hindi riku wa wikate magongona mamburi ni mekaga ni nyuranyitaga na njira njungu cia ndigå ca gwä na pets nä getha må kanyita ni pets ndiätanaga njätanaga rä rä a gå kuoti bible ona jesu nä atirie andå mbwe thiwire mbwe icio agäcoka kä ra må tumia å rä a må ciria ndingä må gatä a ciana njigeria ngui okite kuga ahoerwo mwana wake riu no mukiwa jesu atwire ngui iyo ni nanda kuoti Isaiah 56:11 mugane jetanaga ngui ndiendete mundu ni icio ci hau kuotaga icio ci bible-ini no muga jesu ari murumani muno to netaga andu bwe ni akuotire ngui ni akuotire maundu maingi no mutiendaga kwirwo ma kiria gwikite ndikandikimwiraga kahora ndiraha mundu ukwaria na mutaratara kahora ni amba akinyita gutira na kanitha Kenya na guti gwakorwo andu me wira ni kuria tutamenyire tondu twokire tukihunjirio na ndo mahunjiria aciari aitu kanitha karia nyoko athia tondu ko abatitheirio gikurira kwina yo kiambe ugithi na mbere na urimo uria watongoririe from beginning gutiari ndo mahunjiria ndo ti kanitha we thiini wa ngoro yaku weruo kanitha ni kuria ukiintroduce kinyumba ugikora muthuri ungi nake muici uikarite haria mbere na agacoka karehe komiti ya mikora magaikara hau magathondeka watho wa kanitha ucio mitaratara ithondekagwo ni athuri a kiama community athuri ya kanitha mugikiriro mitaratara tondu mari wira makagayanaga mbia taru praise and worship team gwe kanitha irihaga na mwandike haha praise and worship team jwa ne ngiri 20 mweri kuri ya ngiri 10 kuri wa ithano kuringana na riria urokire oko ne winaga wega ugathioma ni wikuguciriria ne ngiri 25 kuringana na uria mbia iraingira marari wira na ni tutiuĩ rĩngĩ tuthiaga kũu anaweza tuhingĩte maitho kuri maigaga anaweza makaunanĩra ritho mbeca cigana nginya business marihanagĩria kũu urandĩha atĩ okorwo na ngiri igana ndirĩte mbirũ ndigũthiĩ mawĩra nginya maraha mau maina hau mbere andũ mawĩra gutirarĩ na kanitha na gũtirĩ gwakorwo koguo maraigua gũtirĩ kanitha gũtirĩ ngai atakĩrĩ akorwo kanitha actually ndaikaraga kanitha tondũ ndaikaraga nyũmba ciakĩtwo na moko ma andũ na nĩkĩo tũkerwo nginya nĩ Corinthians thĩinĩ wa ngoro citũ na Kristo mwenyewe atitho mũtikauma Jerusalemu itamũitĩrĩirie roho wako mũthaikũrũkĩirwo nĩ roho tondu roho uria uratũire na Kristo mũhuro wa riũa nĩwe twetĩkĩrio nĩho Simon Peter aneo bungũro nĩ roho mũtheru thĩinĩ wa Mathayo 16:19 nene bungũro cia igũrũ na mũkaina atarĩ rwĩmbo ta gwĩcia rwĩ Bible-inĩ bungũro cia igũrũ cianeirwo matũrũ cikũhingũrĩrwo thamaki wa Ngai maiyũrio na roho nake akĩrũgama andũ 3,000 magĩtĩkia Ngai Alpha Omega Jesu mũthamaki mũrũthi wa Juda andũ acio cireminĩte atĩa we mũtĩ ũtwara mũcene kũndũ nĩ waiyũrio
ni maundu maria mothe urethiaga gucaria Jerusalem ugathie Galili ugathie ku ugathie gucaria nako irima-ini me thiini waku nduranindi kundu nwaheo bunguro cia iguru nwaheo access ya kwaragia na thoguo directly ni mwarutwo kuhenio ni weherio guthinjaga ni weherio kurutaga mburi ya horohio ni weherio gutire mundu ngirabatara kuruta kindu gutire nyungu irabatara kuragwo nduranindi maguta nduranindi nyungu nduranindi cumbi kana kihato nduranindi kuigirirwo moko ni mundu ni waheo bunguro witwarage mbere ya Ngai ni roho mutheru ikurukire mundu witwarage mbere ya Ngai mundu gutetera Kristo ni advocate roho wa gutongorie gutikoragwo na undu ungi kuria matu-ini gutire mediator ni Jesu thiini wa thi gutwehereirio mediators ni twehereirio thinjiri Ngai ni twehereirio pastor ni twehereirio bishop ni twehereirio maki bishop ni twehereirio nabii unabii niwe munabii wa muturire waku we niwe roho waku roho wa Ngai akuiyura ri akuhe access ya kuingira he Ngai ri Kristo aku advocate ri ukaheo kiria urenda ndomiriri uria urenda ukaneo nie ndiendaga mucenene konjirirwo nie ndungindathira gikuo kana undathire utonga tondu ndarikirie kumenya ni ndirabatara gwitwa mbere ya Ngai cikurukio tondu it's already promised. The promises of God is yes and amen. Kindu giothe twa promisirwo tondu twanjia gwika a declaration nikio turaigua Jobs 22 verse 28 igitwira declare things and they shall be established no muhuri uhuragwo matu-ini